Some kenozia. Some kenos. Nausea like that. Yes. No amakia. I can't read or go on or you get the Nyarugu. Yes. I've got out Guasiana Siaqua. Any. And I will be Jama, TBD. Patawake. Edi. But you go either our Jari or our group with our masters. Eka do we get Nadra together, Akaudaka. Na umuthi ni agekirire ndakona na ndagathoma kangenia muno karagia uhoro wa the former prime minister wa United Kingdom. Yes. Etagwo Winston Churchill. Augite atiriri hindi mwakiaria na kiria na BBC. Akaigate hindi mwe oire kindu gitagwo tegithi nigetha thie interview thini wa BBC. Yes. No akinya kira driver atiriri we jeterera haha onoko ni ndeka 40 ndacoka nigetha ujokie kuria gwikite atia ukondutete nake mondere voice wa tegithia kimwira atiriri acha ndihota ni ngwenda kuinukai no ni ngwenda guthikiriria speech yao ya Churchill ndamuwi ndaramenya no akuwite riu ri mundu gwitwo Winston agikena muno kuigua ati ona he mundu riu ucio kumukuwite arenda guthie ki kumuthikiriria na ndamuwi kwanja ina ndamuwi ni undu wa gukena ri eni undu wa gukena acokire muhuko andu akumuriha $5 ri akimunengera pound 5 ri akimunengera pound 20 kamuruko gakimwira atiriri riu niona no gweterere ona itha Churchill na speech make ri let them go to hell. Naiguite kaundu gaka hindi imwe na ndathura ndikeragia kuririkana ni atia ndathomete but it is the same. Yes. Yeah, it is the same. Uria muturire ugarurukaga hindi ria hena ki hena bia hindi ria mbeca ciho ri maundu maingi muno by the way ni macenjagia muno ni macenjagia by the way kata mbeca unginengerwo ona thaa ici uhote uheane mathaa maria nyumiraga na njira iria ngeraga. Yes. Vio by the way. Yes. Aje wona taumira ri iria muigua toiga uhoro ungimwe kindu 5 minutes. Yes. 5 minutes muhi hauthi ni ukuona akiuma mume thutha na kaingi arikia gutonya ngari ri neni na ndagika ta 10 au agitharia message maratumirwo ni anonymous maria mangikona makashifa message zina kashifa agacoka agakura riu kuma hau akura ri ndakira gathika road riu mugike muma thutha ri inyiti mugikimenya haria mugikimutegera wakiheana uhoro na tukoragwo nawe haha ni tondu wa toindo ni undu wa mbia ni mbeca. Yes. Kothera igwa ri mundu uyu ri nera mundu akamwira atiriri ni reke ni ndinukire ndathi guthikiriria ndathi guthikiriria speech ya Churchill no anyita ya Winston ni ndathi guthikiriria na ngakimwira ni undu wa gikeno kiria gia thiini wake ri handu hamunengere 5 pounds amunengerire 20 akamarunyana no gweterere mathaa meri tiga icio ndagika 40 okuwite Churchill na speech macio make let them go to hell. Kagina gatumaga mundu acenjie nginya kindu gitagwo judgment. Let me tell you gwira thaisi as you are speaking twina andu menjera ona turaria thaisi na menjera ni undu wa maundu matekire no ni tondu mbeca ni ciekire atia ni ciarutire wira atiriri kaurona tari horo wa itheru atiriri akirira ithimu no ngumbe kigenyo muthuri na njuge ndari hau I was there. Yes ukanjuria atiriri ni maviu mamuthuri no ugakwira haha riu turitie ti horo waku gateka ciathi kana kuhithanirira nie ndauga uria njui ati wari hau you were there na nie ndorire nginya ogeka nwanyita ukwendio tu ni undu wa kindu gitagwo mbia mbeca irathukia igathukia nginya micii kindu gitagwo family families by the way tari uguo we iguite okoro ni we iguite ni ukunyita aria angi eri kana atatu nigetha muhotomie kihoto kia aria angi very easily by the way fata ni okoro ni uramahunia kimuhuko ukama bride na
mbeca exactly mathie kuria hau ha guthia atia na kungigakinya na guguthia atia kau ni kaundu kahuthu ucio akire kumuona atiriri yes ndirakwira mbeca itumaga ona mutumia wa mundu arutwo gwake na akauma na agacenjia msimamo by the way yes na akamba kuiga wendo kando akamba kubuata kindu mbeca ti mucetho by the way no igwe kumwe in a minute uhoro gacenjia no gacenjia in a minute ndeto igatuika ni ciagaruruka uguo niguo mbeca irutaga wira by the way na ndukana thake na mbia mbia ti mucetho by the way asa atiriri ko rathaka we orathaka atiriri ko taigua mundu ona tukiiguite na tukiguaga ukaigua mutumia wa mundu ni aranyitirwo na mundu wanyita wacho ukaigua ati horo cio wothe wacobo na mbia ati muthuri cio ni aheo mbia ati erwo horo cio thire ni wahorohio atiriri ati ona family ugikoraga ciana ihiritwo mahu ina family ihiritwo ni andu angi na kou kana athuri angi no gacoka kaigua horo cio wothe ni weka atia ni wahumbirwo ni mbeca ni tondu wa mbia ukaigua gacibo na ni aroe nginya ndeto yo nake ni undu wa kanyamu karia nengerwo horo cio weka atia ugathira kioto kia mwana cio geka atia ikahotoma mbeca ndukanathake na mbia usicheze na pesa bwana kwi kanitha njiguaga wakagwo na andu marire mbia no anyita tariu tukorwo nie tusigina toriri nie nawe na mundu ungi no ni mutigite ka opening ka riri andu eriri no marute kawira kau na gathire no marute kawira kau na gathire magiambiriria mwako wa kanitha na magitirithia we tondu ni magiakire foundation na magiambiriria kwambatia nginya guku gwitagwo matirisa no anyita to maragika harambe he harambe megire he mbia njaga muno no riria watuikire ati riu project ithie na mbere ri wathio account ni gukioneka gutire kindu gukioneka gutire kindu aria maire mbeca icio ri no cio mahuthirie kwihumbira nacio aria maguire mbia tondu kihoto ni gukiaga wina mbia kihoto ni gikwa kuoneka umenya aria marabatara gutengerania na uhoro ucio ri ni aria me iguru na nio marite na uhoro ugika atia ugithira uguo even as you are speaking taruto uguo turari even as you are speaking kanitha ucio nduri warika ni kanitha ingi gutwara ngwire nguonie yuyu warigura uyu na uhoro ucio kahumbikwo no gathira uhoro ucio ugakavwo na magakorwo macio ni mathiko mathikane nothing else usicheze na pesa ndukanathake na mbia kata mbeca no ikuigurire kigenyo nginya thaa ici ona wewe uragia ka niwe ndeto irio uraigua ukarigagwo ka niwe tondu ona andu ni maheagwo kindu gitagwo mbia so that they can tarnish your name so that they can just tarnish your name na mundu ni ekurugama na ararugama akaria ndeto by the rugano rwa gwithondekera na nginya ungiruthikiririo na no wigue tarima no kaigua na ero acokere agacokera oguo ndari handu arahingicithania ndari handu arahingicithania rugano rwa gwithondekera na ni maundu makoretwo mena ruo runene muno muthuri wohetwo Mombatha ndiu kana waiguite kesi iyo gwatuikite ati ni anyita mwari kia hinya na ni macokire ngwiciria thutha wa gwika ati muno ri umenye radio muthuri wiro ucio rarutwo ni mutumia na mwari na makahota guconvince nginya ndagitari wanyita tiko mu convince by the way is money ni makamuriha andike report a test mwana ucio ni maneo na ni aripitwo mavio let me tell you na muthuri ucio ni atwarirwo igoti-ini na akioho mwisho na akioho tondu nginya kaire tuka kana gokera kiruta wuira you remember bali kana horo ucio na akiuga ni nyina ni mubango wa nyina riu reke kuteithie ngwe ndukanathake na mbia muthuri usikaicheza na pesa ithukitie maundu maingi muno taru hana hake manjika kingigirirwo mwangi arigwo twathie ku na niguo ona ukututhia kumugeithia na gitio tondu igarura maundu aigua mixi gukugithaka gwatiriri akaigua ni muthoni uraigirira rwimbo ari we na ndio na mauma kugwathia ate na ni gwakira rimwe
Ni gwagira. Wana thake na mbeca itumaga nginyo urio we. Mwene. Yes. Weherere muthako. Mukahura ndiro njega muno na mundu. Tukahura kandiro kega. Yes. Tunyamu tukoneka tukaingira account-ini. Wanyita. Na tondu twaingira through wakiri ri. Twaingira through wakiri. Twikwa wakiri to indo. Yes. Ndoi riu ni maundu rigo. Ni wakiri waka advise one of the partners. Yes. Maundu ta mai. Tudirete na maundu maingi kumaria ndambiririe wira uyu wa wakiri maundu maria andu taragia. Riu haha riu nie. Ta riu nie wona ndoya ciakwa 3% yakwa. Icio ni milioni 30 kana 3 icio nicio ndiroya inyo mutigwo na kagina gaka kange mutigwo mukiunana ndwibange ndie ndumenye uria ciakwa igukinya 5 tweheria mundu uria. Yes. Na haturariria horo wa milioni 200. Ni reke ciakwa ikorwo cia 10 kana na milioni 100. Ciakwa ikorwo cia 10. Yes. Ni nguoni uria utuko ekohera. Ukambiria gwika mathabu ma milioni 90 na kamuoyo ka mundu gaka. Karigwo riu ni takikeu. Mukahuthira igiri. Yes. Natumia mbili. Ukaigua wana nduru woneka. Mundu ni agire athire ugwa kiuma agithii na kiaga. Na ataumire nyumba ndakuire nginya thimu. Na akaumira mundu akaigwa na nio nire ukiingira airport. Mwathi wetha manifest cia ndege. Igona amenya warirwo ni ngangi cia kenda. Mundu cio by the way ndio ni ndegwa airport ri. Wandu twacemanirie nake by the way. Na tukiageithania wega. Tukiageithania muno. Tukiageithania muno. Kule airport. Yes. Mubangite nginya he mundu gakorwo airport tha icio. Kana okorwo umite kundu ta Mombasa. Kota igwete guku bururi-ini wa Kenya he mundu gwatuikire wambiri akira tha akicoka akihikia kiria drum-ini acid. Yes. Bururi uyu. Na ni bia. Ni pesa. Iraria. Yes. Kai maundu andu mataigire kaitiri kanya mungi nengerwo nawe ukaruta wira andu makariga gwoka niwe. Nginya mundu agakuragia mabio no uge ugu ati niguo wari hona ni uyu ni maheni. Ukamwera ni uguo niguo njoi. Uguo niguo njoi ni urenda gutuika ni niki. Wethi uruta wira waku. Wethi ukaruta waku. Ni wakwa ni ndamuoni niwe woragire mundu ucio. Ndariho. Ndariho akimugutha. Mundu aigite atiriri. Ni mutuimite campaign. Aga he mwanake warumire mundu uria. Amuruma ri ni ndariho na ngiona akimuita. Athe amuigiririe ngari akimugeithia akicoka akimuita thia twakinyara muthitu akimuita. Uri Wuira wa maheni uguo woiga ati kwina andu aingi muno me njera ni kurutirwo wuira wa maheni ni undu wa mbia. Ngai ni aingi aria me njera. Wuira ndakwira reke ngwire ona ni thangigitikia ni nie. Ndo nugamite hau. Ningitwo milioni cia ona mundu aringagwo mbia nyingi. Aca ndo kamba ukihoka down payment. Andu aria ndu wang'aragwire koragwo iho ri. Andu ona 500,000 ni ciganite mwendie mundu. Na atonye na ikio njera. No hoke a maica. Mundu utakite undu. Mundu tari uru na mundu. No hoke a maica. Simple. Simple. No horothire tondu it is his word against yours. No menye uria niwe witagwo atiri eragwo atiri ni guilty until proven innocent. Until proven innocent. Egucio. Until proven innocent kana innocent until proven guilty. Atiriri. Whatever. We have gukoragwo we guilty. Riu we wikete we no wina the burden of proof. Tondu we niwe accused. Tondu uyu uraruta wira ni athikagiririo muno. Tondu ona igotire ko rekera ukuoha. We mwena uria. Ekarugano njirigite guthoma o guku mitandao-ini ona kana kaundu gekikite. I think it is around 1997. No ti guku ni kundu gwitagwo Knoxville. Mutumia akoragwo. Nwanyita. Mutumia akoragwo. Mutumia oragwo ri na agakorwo ikitio rui. Nwanyita. Riu na githe thigari cia kiambiriria gwika uchunguzi. No ungikorwo oragite u mutumia ucio. Haya na agacoka gwatuika ariu aria marorio ndui ni aratake na neighbors. Nwanyita aratake na ki na neighbors you can imagine. Riu aratake na neighbors ri riu na githe timakiambia kuheana evidence akaciathire cia ikurukira ukeria kororwo no
ugikorwa muragite tondu akorwe murage riu mundu wa mbere suspect taru nyina ngari ona kana nyina wa mburu angikua na atuike ati ni oragwo suspect wa mbere korwa ri muthuri riu mwambiririe kura relationship ya mundu ucio na muka kana ni gikorwa ithukite nginya handu angituika ni wa kumuraga na mutumia omwe ri mutumia omwe ni arutire na ti wuira arutire ni aheire borithi uhoro akimera atiriri riu ri ni hindi njirigite gucera kwa andu ariku acio kwa andu acio na muthuri ucio ri muthuri ucio ti muthuri mwega asa tondu ni amuguthukiire twi hau ni nugamite ndi hau ni amuguthukiire na akimuhura ruhi rwari ruru muno agicoka akimuhura kabari ya kumunyoka ni ndamagiranirie ugituikite oguo ri guti akioneka mundu riu urakioria uria gugikaire no the prime suspect yes no le body irakenda kuigua wanyita yes aya uhoro ngiambiriria gugituirio na wituika muthuri ni weke prime suspect no ni harago ndu wa kumulink muna muthenya ucio ati gutuike no woragire ki mutumia uyu sira aikara we aikara ahuraga miaka gaigana ovorithi tondu nimenda kurehe closure ya maundu maya ri especially na kouri ni ciana nja titaguku ri magikira magiona riu ri tondu gutire mundu ungiturona ungituika ati niwe woragire mundu tiga muthuri uyu ri uri niwe tukugira twikire ki tumuikie thiini tumuneane kuri jury yaiga ni atua verdict yao maiga niwe muragani utwike uguo niguo gwatuika wanyita na riu makendaga riri andu riu ningi megugicoka gukiongerera uira makihurira mutumia uria aigua ni thutha wa miaka ngaigana mutumia ucio makimwira ati ni turenda gukiruta uira uge uria wekite atia waugite anake akimera nie ndingiuka nie ndingiuka nie ndingiuka akiuria ni urakirega guka niki nie ndingiuka kwirorera mukiha mundu utari na wihia ati ninge mundu utari na wihia na niwe waugite ni mwathiite kona agiita muka nie ndingiuka te mundu utari na wihia mundu utari na wihia nie ndingiuka agatoke ari ithuĩ borithi gĩthiĩ ikimukora thutha wa ngui mĩaka 20 makimuria rĩu ugĩte ũũ nĩkĩ akiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ tondu niĩ ndĩ na ũma ũcio mugaga nĩwe woragire mũtumia ũcio tiwe oragirwo nũ oragirwo nĩ mũthuri wahikĩtie atĩ mũthuri wa kũhikĩtie nĩwe wamũragire arabu ni okire nie na akĩnjĩra na akĩhe ndora ngiri cigana 2 akĩnjĩra ngire tondu ciathirire rĩ kuire muthuri arĩ o muoyo no nĩ matiganire rĩu nĩ kũmũikia rungu rwa mbathi matiganire atĩ nĩ okire na akĩnjĩra ũrĩa eka na akiuga ona ndekwendaga ngũraga mũtumia ũrĩkũ ũcio no nĩ aheire ndora ngiri cigana 2 by then no anyita na akĩnjĩra ngire na nĩ 20 years later ona nĩ maciarire ciana 3 na mũthuri ũyũ o makirĩte no anyita no rĩu tondũ nĩ matigana rĩ rĩu nĩ ihinda rĩake mũthuri agĩthiĩ akĩnyitwo anyitwo rĩ thutha wa kũpressure mũno rĩ akiuga nĩ niĩ ni ndamũragia na ndiendaga manslaughter koguo rĩ he ũndũ ũngĩkorwo wĩho wĩ raithi mũno makĩria atĩ ũndũ wĩkĩke gwaku we wohwo an innocent man wohwo ũtũre wĩ njera kana ũtũre njera kana no andĩkĩrwo nginya kĩnyonga niĩ ndekire rĩ niĩ ndĩrĩ o gũkũ ũkĩrimũtha ona gũkĩrĩ andũ aingĩ maratũigua na nĩ njũĩ nĩ mahoria makauga acio kaĩ maramenya nĩ niĩ mawaia kũnyumbũra ngĩrĩ andũ mahoria rĩ akamenya handũ aikirio tũthendi agĩthiĩ akĩruta ũira wa maheni ona kana kwĩ mũndũ wĩ njera ũrĩa wĩna gũkũ nja nĩwe wekire na nĩ moĩ wega biũ ũcio nĩwe wekĩte no nĩ ũndũ wa thendi rĩ he mũndũ ũngĩ wathire makĩrutĩra ũira wa maheni akorwo no he mũndũ paundi 20 aige judge and his interviews go to hell na hĩndĩ wa mũhe $20 nĩkĩ gĩtangĩcenjia mũndũ mbeca nĩ icenjagia mũndũ nĩ gũcenjia mbeca ona atumia wonaga ingĩ rĩ wonaga rĩ
Tuikarite nao tondu mationaga mundu macemanagia na andu mahana ta ithuĩ aithawe na mundu ramukunjurira ekuga kwa Ngai nĩ kwĩrĩrwo maica nĩ ma mundu kwa Ngai nĩ kwĩrĩrwo